Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma itũra rĩa Karia magomanĩte kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Maugĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ itanya rĩa President William Ruto rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 5 nĩ rĩakinyanĩra. Rĩera rĩrĩa tũrabubia nĩ ũndũ wa mĩtĩ. Na teithuĩ twĩ gĩkundi gĩa Karia Youth Group nĩ twĩrutĩrĩte kunyitanĩra na thirikari nigetha tukinyie target ya mugathe Ruto ya bilioni 15 na tutikubanda o miti guku Gakoigo kutheri nitukuthi na mbere na kubanda miti nigetha rĩera ritũ rĩagĩre. Maugĩte atĩ maratanya kuhanda mĩtĩ 4,000 makĩũria Kenya kuhĩmbĩria uhandi wa mĩtĩ kwa wĩingĩ. Ubandi wa mĩtĩ nĩ mwega nĩ ũndũ nĩ ũratũteithia igũrũ rĩkũ gũthondeka rĩera ritũ na marĩa matũrigicĩirie. Kwoguo nĩ tũmenyete kubanda mĩtĩ nĩ kwega. Ũndũ ũngĩ wa kubanda mĩtĩ nĩ tũrabota kugucia rĩera, nĩ tũrabota kugucia mbura na njĩra nene tondũ ta rĩu ibinda rĩu rĩrabĩtũkire tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo twĩra kiangaci kĩnene nĩ ũndũ wa kwaga mĩtĩ. Naguo bandi wa mĩtĩ wega waguo nĩ gũtuĩka mbura nĩ ĩragucia mbura na kuthondeka rĩera. Arutani nĩ manyitĩte mũbango ũyũ mbaru makiuga nĩ wega gũthomithagia arutwo bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie marĩ o anini. Kuonia ciana wega wa ubandi wa mĩtĩ nigetha rĩera ritũ rĩagĩre o ta ũrĩa mathomaga mabata ma mĩtĩ. Ta rĩu nĩ tũrigicĩirio nĩ karũĩ getagwo Rũtuĩ kararĩ gatuĩkaga stream na nĩ rũĩ rũnene nĩ ũndũ wa wagi wa mbura, na ũndũ ũmwe ũretage wagi wa mbura nĩ andũ gũtema mĩtĩ matekũbanda. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonia ciana bata wa kubanda mĩtĩ nigetha rũĩ rwitũ rũtikabwe Rũtuĩ tuonage gwa gũtaba maĩ. Mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ kĩmera gĩkĩ ĩhĩmbĩrĩtio thĩinĩ wa kaunti nyingĩ kumana na moritũ marĩa marehetwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.